oguo tu. Watu walikuwa wanaonekana wamekaa tu vile. Gutire kindu ona kimonekaga mangitahwo nigetha mageke. Hakuna jambo hata lolote wangeambiwa watende wakaweza. Ndĩreciria no korwo amwe ao monekaga nĩ arwaru. Nafikiria wengine wao walikuwa wanaonekana wakiwa watu. No gũkorwo arĩa angĩ monekaga nĩ cionje. Na hata wengine walikuwa wanaonekana wakiwa viwete. No gũkorwo arĩa angĩ monekaga nĩ andũ matarĩ hinya. Na hata na wengine walionekana watu ambao wameishiwa. Tondũ Biblia ĩratwĩra arĩa angĩ othe magĩtahwo magĩtigwo andũ arĩa monekaga matirĩ hinya. Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wengine wote wakawa mateka na kuachwa. Na magĩtwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon. Na wakapelekwa katika mji wa Babylon. Na ndio matwarirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon. Na walipopelekwa Babylon. Ciugo cia Ngai nĩ irakenagia mũno. Neno la Bwana lilikuwa linanifurahisha. Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Nehemia. Ni kwa sababu huyu mtu wa Mungu mũndũ ũyũ we arakorirwo atwarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Huyo mtu mmoja alikuwa amepelekwa katika nyumba ya mfalme. Na nĩndĩrageragia gwĩciria mũndũ ũtahĩtwo agatwarwo na agatwarwo we thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Na nilikuwa najaribu kuwaza ya kwamba mtu ambaye ni mateka na kupelekwa katika nyumba ya mfalme. Mũndũ ũcio nĩ aroneka ta abatiĩ gũgĩthiĩ na iganĩre kuo. Huyo mtu inaonekana ya kwamba inampasa kwenda pale na kutosha. Tondũ mũndũ ũcio nĩ arathiĩ nĩ arakĩrĩa wega. Kwa sababu ule mtu anapata chakula. Mũndũ ũcio nĩ aranyua wega. Ule mtu anapata kinywaji. Mũndũ ũcio mawĩra mau maritũ mũno ndarakĩruta. Hata na kazi ngumu hawezi fanya. No nĩndĩraiguaga arĩ na arĩ ithe witũ gũkena mũno. Lakini dada na ndugu nilikuwa nasikia kwamba tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Nehemia. Kwa sababu mtu huyu wa Mungu anaitwa arathire Babyloni. Wakati alipoelekea Babyloni aliganĩrwo nĩ kũrĩ na bũrũri wao. Hakusahau kulilia katika mji wao. Ona ndanariganĩrwo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marekaga thĩinĩ wa bũrũri wao. Hata hakusahau na mambo ambayo walikuwa wanafanya katika mji wao. Biblia ĩranjaragĩria ĩkanjĩra atĩrĩ. Biblia ilikuwa inaninenea na kuniambia ya kwamba atĩ hĩndĩ ĩmwe kũrakinya mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yao aratuĩka nĩ egũthiĩ Babylon. Siku moja mtu wa jamii yao ikafika wakati ataenda Babylon. Na arakuua andũ angĩ a Juda. Na akabeba watu wengine wakina Yuda. Marathiĩ kũu Nehemia arakoretwo kwa mũthamaki. Na wakaenda mahala ambapo Nehemia alikuwa kwa mfalme. Rĩngĩ no ũkorwo marathiaga kũgeithia Nehemia. Labda walikuwa wanaenda kumsalimu Nehemia. Na hĩndĩ ĩrĩa marakinyire kũu. Na wakati walipofika pale. Nehemia aramoria atĩrĩrĩ. Nehemia akawauliza ya kwamba andũ arĩa matatahirwo magĩtigwo thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ. Kwa wale watu ambao hawakutekwa mateka na kuachwa Yerusalemu. Andũ acio mahana atĩa? Hao watu wako namna gani? Nao maramũcokeria maramwĩra. Nao wakamjibu na kumwambia. Andũ acio matigirwo nĩ manyarirĩkĩte mũno. Hao watu ambao waliachwa huko wameteseka zaidi. Tondũ waigua andũ acio matiarĩ na hinya. Ni kwa sababu hao watu walikuwa hawana nguvu. Na andũ acio matũrĩte marĩa mene. Na hao watu walikuwa watu wamechukiwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwatahirwo na mũgĩthiĩ. Ni kwa sababu wakati nyinyi mlitekwa mateka na kuenda. Itũũra rĩothe rĩa Jerusalemu nĩ rĩamomorirwo. Mji wote wa Yerusalemu ulibomolewa. Na to kũmomorwo wiki rĩamomorirwo. Na sio kubomolewa pekee ilibomolewa. Rĩamomorirwo na mahiga mau magĩthiĩ makĩigĩrĩrwo hũba cia mahuti na magĩcirwo. Ilibomolewa na yale mawe ikaweza kuwekelewa majani na kuchomwa. Wagĩcoka ona ihingo cia Jerusalemu. Hata milango ya Yerusalemu. Ciothe nacio ikĩrutwo. Ikaweza kung'olewa. Na ciothe igĩtuĩka cia gũcinwo na mwaki. Nazo zikawa za kuteketezwa na moto. moto. Thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩ. Kwa hivyo katika mji huu. Nĩ itũũra rĩahanire itũũra itiganĩrie. Kuwa ya kwamba ni mji uko ukiwa. Nĩ itũũra rĩatuĩkire nĩ ta itũũra rĩtarĩ kũndũ rĩtangĩgerwo nĩ ndũ. Ni mahala ambapo ni tambarare kila adui anaweza pita. Arĩ na arĩ ithe witũ ndungata ĩno ya Ngai. Ndugu na dada mtumishi huyu wa Bwana. Biblia ĩranjaragĩria kanjĩra atĩrĩ. Biblia ilikuwa inaninenea na kuniambia ya kwamba Nehemia hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio. Wakati Nehemia aliposikia maneno yao. Agĩthiĩ agĩikara thĩ. Akaenda akaketi mahali. Akĩambĩrĩria kũrĩra. Akaanza kulia. Akĩrĩra. Akalia. Akĩrĩra. Akalia. Akĩrĩra. Akalia. Na ta kũrĩra arĩrire mũthenya ũmwe. Na sio kulia, alilia siku moja. Biblia ĩroigaga agĩthiĩ na mbere kũigua kĩeha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Biblia inasema ya kwamba akazidi kuhuzunika ni kwa sababu ya jambo hilo. Ũndũ ũcio ũgĩthiaga thikũ nyingĩ. Kwa hivyo hilo jambo likasonga kwa muda. Arĩ na arĩ ithe witũ nĩ wega kũiguaga kĩeha. Ni vyema ndugu na dada kuhisi huzuni. Nĩ wega kũiguaga kĩeha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Ni vyema kuhuzunika ni kwa sababu ya kazi hii ya Bwana. Nĩ wega kũiguaga we nĩwe wĩtĩtwo harĩa hothe ũrĩ. Ni vyema kusikia ya kwamba wewe ndio umeitwa popote ulipo. Nĩgetha ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai witũ. Ukaweza
ya kwamba hakika amejia. Na hilo jambo limehuzunisha kwa siku nyingi. Neno linasema ya kwamba ikafika wakati akafunga. Vita unaweza pigana kwa wale watu wanajua kupigana vita. Ni vyema ujue jinsi ya kupigana vita. Ni kwa sababu inafika wakati unaomba kwa siku moja. Unasema ya kwamba sasa ni kwa sababu nimeomba vita nimepigana vizuri. Lakini ni vizuri ya kwamba kuna jinsi ya kupigana vita. Na ndugu na dada, huyu mtu wa Mungu akaona kulia sio tosha. Akaona ya kwamba hilo jambo limehuzunisha kwa akaona ni vyema asile na asinywe. Akaweza kumulilia Bwana. Bwana asifiwe. Fanya hivyo kama bado hujaelewa. Bwana mbariki. Wakati alipoenda mbele za Bwana, Biblia ilikuwa inaniambia ya kwamba ule mtu akaenda kumsihi Bwana. Akaambia Bwana, najua tuko mahala hapa kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Ni kwa sababu alijua vyema vile Bwana alikuwa ananena na wana wa Israeli. Wakati ambapo mtakosa kusikia sauti na wakati mtakosa kutenda vile wakati ambapo mtaasi sheria zangu, nitasababisha muwe watumwa. Ndugu na dada, ni vyema kujihadhari. Usije ukamuasi Bwana. Usije ukakaa kama vile dunia inakaa. Kwa sababu Bwana aliambiwa tangia wakati mtatoka katika mpango wake, ujue ya kwamba mtakuwa mateka. Ya kwamba mtakuwa mateka. Kwa hivyo Neema kuna jambo walijua. Lile lilisababisha tutekwe mateka tuje Babyloni. Kwa sababu tulimuasi Bwana. Wakati alisongea mbele za Bwana, akaambia Bwana maneno haya: Bwana, tusamehe dhambi na vile tusamehe ni kwa sababu tumekuasi. Yote tunaona ni kwa sababu tumetoka katika mpango wako. Wacha nikwambie jambo moja. Watu wengi hata wakati wanajipata wakiomba, sio watu wengi wanatamani kutubu dhambi. Ni kwa sababu mtu anajipata ya kwamba kana kwamba yeye ni asilimia kwa mbele. Lakini neno la Bwana linasema hakuna yeyote anaweza kuwa msafi wala mtakatifu mbele za Bwana. Huyo mtu akasongea mbele za Bwana, akalia, akaambia Bwana, tumekuasi. Bwana, tusikilie huruma. Ni kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Bwana asifiwe. Tunapozidi kumtii Bwana, tuongeze nguvu. Atupatie wakati tunaposongea mbele za Bwana. Bwana, atuonyeshe njia wakati ambapo tunamsihi. Bwana asifiwe. Wakati aliposongea mbele za Bwana, huyu ujue ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Biblia inasema ya kwamba chapter hiyo ya pili, wakati mwingine divai ikawekwa karibu na mfalme. Lakini ilimpasa aichukue akaweza kuletea mfalme mahala alikuwa. Ninajua unaona mtu ambaye amekaa na mtu amelia. Wakati mwingine tunaingia hapa na kulilia Bwana
zaidi. Na nginya maitho maitũ ũgakorana na maihũrĩtwo nĩ maitho. Na unapata ya kwamba macho yetu imejawa na machozi. Ũgakorana na ona wageria kũrora ndũrenda kũrora ũtheri mũno. Unaona ya kwamba hata ukitamani kuangalia ũguo nĩguo ndungata ya Ngai yahoete. Hivyo ndivyo huyo mtumishi alikuwa. Hĩndĩ ĩrĩa athire he mũthamaki, wakati aliposogea mbele za mfalme, mũthamaki akĩmũrora akĩona ũyũ ti mũndũ ũrĩa njũĩ. Mfalme akamwangalia akaona huyu sio yule ninaye. Mũndũ ũyũ nĩaroneka nĩ arĩ na thĩna. Huyo mtu anaonekana akiwa na shida. Akĩmũria nĩkĩ? Kamuuliza ni nini? Ndũkĩrĩ mũrwaru, wewe sio mgonjwa. thĩna waku nĩkĩ? Shida yako iko wapi? Tondũ nĩũroneka nĩũtukĩte gĩthimi. Ni kwa sababu unaonekana ya kwamba hauna furaha. Ũguo nĩũroneka ndũkenete. Kwa hivyo wewe hauna furaha. Nake mũndũ ũyũ wa Ngai, Na huyu mtu wa Mungu akiona ihinda rĩega mũno, akapata nafasi nzuri rĩa kwĩra mũthamaki mathĩna ya make. kuambia mfalme shida zake. Rekei ndĩmwĩre arĩ na arĩ ithe witũ, Wachani niwaambie ndugu na dada, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtĩkĩra gũikara wega he Mwathani, wakati tutakapokubali kukaa vyema kwa Bwana, Ngai nĩahũthagĩra arĩa ũrona marĩa nene mũno. Bwana anaweza tumia wale ambao unaona wako katika kiwango Ũgakinya ũgakorwo rĩu Ngai nĩakũhe ihinda rĩa kuga. unapata ya kwamba umepata nafasi ya kusema mbele Tondũ zake. hĩndĩ ĩrĩa arĩirie mũthamaki, Ni kwa sababu wakati aliponena na mfalme, amwĩrire niĩ ndingĩgĩkena, akamwambia mimi siwezi pata furaha hĩndĩ ĩrĩa ingĩigua itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩamomorĩirwo. wakati ninaposikia ya kwamba mji wa Yerusalemu Na kũu umeshabomolewa. itũũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩ, Na ni kwa sababu mji wa Yerusalemu, kũu nĩkuo twathikĩte maithe maitũ. mahala pale tulizika kina baba Na zetu, kũndũ kũu nĩ kwamomorirwo. na mahala pale palibomolewa, Kũndũ kũu thũ nĩcingĩraga. mahala pale adui wanaingia, Ndũrĩrĩ ciothe cithiaga ikaingĩra kũu. mataifa yote yanaingia mahala Ũguo tondũ pale. gwaikarire ta kũndũ Ni kũrekerete. kwa sababu kumekaa ukiwa. Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mfalme akamwambia ya na kwamba, wambe amenya nĩ mũndũ mũtahe, na ujue ya kwamba ni mtu no aliyeteka, mũrũĩre wake wa mbara lakini kupigana kwake kwa vita warĩ mwega. ilikuwa ni mzuri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũthamaki amũririe atĩrĩrĩ, Mfalme akamuuliza, ũgũkĩenda atĩa? unataka nini? Ũkwenda atĩa? Unataka nini? Mwathani Bwana arokumia. asifiwe. Nake akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩra mũthamaki ciugo ici. Naye akaambia mfalme ya kwamba, Niĩ korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe, kama ninaweza kubarika na ingĩenda ũhe rũtha, ninatamani unipe ruhusa nĩgetha ngacokereria itũũra rĩa Jerusalemu, nikaenda kurejesha mji wa Yerusalemu, nĩgetha ngoro yakwa ĩiguaga wega. ndiposa moyo wangu uhisi vyema. Nake mũthamaki akĩmũũria, Na mfalme akamuuliza, ũkwenda gũthiĩ atĩa? unataka kuenda na Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda, Akamwambia kile ambacho tondũ ninataka, nĩamũrĩti kana nĩekwenda gũthiĩ na mũtumia. kwa sababu alimuuliza unaweza tamani kwenda na mke? Amwĩrire niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda, Akamwambia kile ambacho nataka, niĩ ngwenda tu ũhe marũa. nataka unipatie barua Marũa ndiĩkĩraga mĩhaka. ya kwenda nikivuka Itarĩ mipaka. mũndũ ũranjũria. Na mtu wa Mwathani kuuliza. arogocwo. Bwana asifiwe. Arĩnarĩ ithe witũ nĩ kũrendekania mbara ũrĩa ũkũmĩrũa. Ujue vile ambavyo Tondũ utapigana wamenya vita. ũrĩa ũkũrũa mbara. Kwa sababu ukijua vile Wewe utapigana vita, ũrĩkĩraga mĩhaka yothe. wewe utavuka kila Ũrĩa wenda mipaka. gũthiĩ nĩ ũrĩthiaga. Nataka kwenda Tondũ Israeli. mĩhaka yothe rĩ, Kwa sababu nĩ mipaka yote ĩkoragwo ĩ mĩhingũre. itakuwa Nĩgetha kũmenya mũrũĩre wa mbara. na kujua jinsi Na ya mũrũĩre wa kupigana mbara nĩ gũthaitha. Mũrũĩre wa mbara nĩ mahoya. kupigana vita Ĩtakĩra kũrũaga mũrũĩre wa mbara ũrĩa umanĩte na Ngai, ambayo imetokana na Mungu, na ndũrĩ hĩndĩ ũgaconorithia. na hakuna wakati utaibisha. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Akĩrwo marũa nĩ ngũkũhe. Akaambiwa barua Na to nitakupatia. marũa maingĩ ngũkũhe. Sio barua pekee, Ngũkũhe nginya thigari nitakupatia hadi cia askari gũtwarana nawe. za kuandamana pamoja na wewe. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kaĩ mũndũ ũyũ mũtahe ta mũrorei. Kwani huyu mtu ambaye ni mateka mtazama, Mũndũ mũtahe. mtu ambaye ni mateka, Mũndũ mũtahe. mtu ambaye ni mateka, Na ihinda rĩrĩ. lakini wakati huu Rĩakinya na ihinda. umefika Mũndũ wakati ũyũ nĩaheo thigari. huyu mtu amepatiwa Mũndũ askari, mũtahe. mtu ambaye ni mateka, Nĩaheo
akapewa askari negetha athie ndiposa aende agacokereria itura ria Jerusalemu akarejesha mji wa Yerusalemu. nikuigua gukena na gutia Ngai Nafurahi na kumheshimu Bwana tondu andu aria mari a Ngai ni kwa sababu walio wa na aria Mungu maikaraga wega na wale ambao wanakaa vizuri matiegumagana maundu hakuna kushindana na mambo. andu acio ni Ngai umaragiriria Hao Bwana anawatetea. twaraithio kihunjio hindi ya ngwataniro ya kuria Samaria Tulielewa neno katika ushirika wa Samaria. tukirwa atiriri thiini wa Isaia 45 Tukaambiwa katika Isaya 45 ithe wacegia tuhunjirie agitwira ati Ngai witu arithiaga ari mbere itu Baba Shagi akatuambia kwamba Bwana atatutangulia, aretweheragiria tuthongori atatuondolea kila milima, agatweheragia irima atatuondolea ciothe milima agatuharaganiria yote inafanywa tambarare agatuhingurira ihingo na atufungulia milango ihingo ihingo milango. mwathani arogocwo Amen. ihingo Milango. Bwana asifiwe. Amen. Mundu uyu ndiamenyete hitho Huyu mtu alikuwa anafahamu na tondu siri. tu wa kumenya muruire wa Ni Bwana kwa sababu ya kufahamu jinsi ya isirio na kupigana miaka vita. ine kuria athiaga gukirira Hata katika mipaka mahali alipokuwa na acio andu moragia Ngai uyu ari munathi uriku walikuwa wanaulizana kwani huyu ni Ngai mundu uyu mchungaji? ari muthamaki waku Huyu ni mfalme wa wapi? mwana wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu no ũkorwo ndũrĩ hinya Ndugu na dada, inawezekana tondu wa hauna nguvu. kumenya mũrũĩre wa Bwana Ni kwa sababu ya kujua jinsi ya kupigana vita. ũrĩthiaga ũhana mũthamaki Utatembea kama wende mfalme. gũthiĩ ũthiĩte Wewe ni kutembea tu. wende gũthiĩ ũthiĩte Kutembea tu. ũkamaigĩra marũa haha Unawawekelea barua hapa. magathoma Wanasoma. ũkerwo wende gũthiĩ Unaambiwa wewe ni tondũ kupita. Ngai nĩatwaranaga Kwa sababu Bwana na nĩmamenyete mũrũĩre wa na Bwana wale wanajua jinsi ya kupigana vita. haleluya Oh my God. mwathani arogocwo Bwana asifiwe. hĩndĩ ĩrĩa akinyire itũũra rĩake Wakati alifika katika mji ule, agĩthiĩ ndakomire akienda hakulala, ararire agĩtigana akalala akipeleleza, one wĩra ũrĩa ũrabatara kũruta akaweza kufahamu kazi ambayo inatakikana. agĩtigana Akapeleleza na kupeleleza, akiona wĩra ũrĩa ũrabatara kũruta akaona hii kazi inapasa kufanya. ũmũthĩ gũgĩkĩa-rĩ Asubuhi nĩamenyete kũrĩa guothe gũtharũkĩte alikuwa anajua mahala popote palipomoka, nĩamenyete kũrĩa guothe gũtarĩ ihingo mahala popote hapana na milango, nĩamenyete ũrĩa wĩra wa Ngai ũkũruta na akajua vile ambavyo kazi ya Bwana itafanywa. kwĩra ũtoĩ mũrũĩre wa Bwana Nataka nikwambie kama haufahamu jinsi ya arĩ na kupigana ithe vita. witũ kaendo nĩ nyingĩ Nataka nikwambie kama Kageteri ũcio njũmwĩra kaendo nĩ nyingĩ haleluya Amen. no nĩ nyingĩ Adui ni wengi. mwathani arokunio Bwana asifiwe. Biblia ĩranjĩra atĩrĩrĩ Biblia inasema ya kwamba thĩinĩ wa chapter 4 tukiwa katika chapter hĩndĩ 4, ĩrĩa amenyekire wakati alijulikana atĩ nĩ maranjia gwaka rũthingo ya kwamba wameanza kurejesha ukuta, mũndũ ũmwe gwĩtwo Sanbalati mmoja anaitwa Sanibarati akĩanjia kũmathekerera akaanza kuwacheka. no citũ nĩ itũthekagĩrĩra Maadui zetu wanatucheka, ingĩgiria tũthiĩ lakini hawawezi kataza tuende. ingĩgiria maũndũ maitũ magĩre Haiwezi kataza mambo yetu yafanikiwe. ciatheka Hata wakicheka, tũkuinĩ no tũgũkinya mbinguni tutafika. ona ciatheka Hata wakicheka, ithuĩ kwa Baba nĩ tũgũthiĩ sisi tutaenda. tondũ gũtirĩ na nganja Ni kwa sababu hakuna shaka. mwathani arogocwo Oh my God. twĩgĩtheka Tutacheka. mwathani akumio Amen. nĩ harĩ ũndũ ũrangenagia mũno Kuna jambo lilinishangaza. tondũ thũ citũ itigiragia tũthi na Ni mbere kwa sababu maadui zetu hawawezi tuilia tusome. tũmenye andũ aya matigĩtwo matiarĩ hinya Na ujue ya kwamba hawa watu waliachwa andũ hawakuwa aya na nĩ nguvu. mangĩendire macũrie mahiga Hawa watu wangeenda na kuchonga mawe. no mũndũ ũgwĩtwo Nehemia Lakini huyu mtu anaitwa mahiga Nehemia, marĩa macinĩtwo mawe ambayo yalikuwa maũndũ yameteketezwa, mo athire kuoya hiyo ndio alienda kuchukua, nĩgetha make rũthingo naruo wakaweza kurejesha ukuta. akĩra andũ mwĩharĩrie Akaambia watu kaeni chonjo, nĩgetha rĩu twake rũthingo tukaweza sasa kujenga na ukuta, makĩambĩrĩria gwaka na rũthingo wakaanza kujenga ukuta. Biblia ĩranjĩraga Biblia atĩrĩrĩ inasema ya kwamba nĩ gwaka ni kujenga, o makĩhoyaga hata wakizidi mwathani kuomba, arakumio nĩ gwaka ni kujenga o makĩhoyaga na kuomba. mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ Ndugu na dada, ũrabatara kũmenya wĩra nĩ mũingĩ inakupasa kujua ya kwamba kazi Kazi ni ni nyingi. mwaka. Ni kwa sababu ni wĩra ũrĩa kujenga, ũrenda kũruta nĩ ũrute utafanya kazi o na ũkĩhoyaga unazidi kuomba. tondũ na
ciondo nĩ ni kwa sababu maadui ni wengi. Bwana ndiye arogo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie gwaka, Wakati walipoanza kujenga Sanibarati, nĩ kũrĩ ciugo aririe, kuna maneno alinena, na nĩngũthoma kiugo kĩu aririe. nataka nisome maneno ambayo Tondũ alinena. hĩndĩ ĩrĩa tuciona nĩ tũgũ-succeed. Ni kwa sababu wakati adui zetu wanaona tutafanikiwa, Ciũranagia ciũria itarĩ na anja. wanaulizananga maswali ambayo hayana jawabu. Ciũranagia ciũria nyingĩ. Wanaulizana maswali yasiyo na jawabu. Kaĩ ciũria ici ciothe-rĩ, Lakini haya maswali yote, gũtirĩ ona kĩmwe hakuna swali hata moja kĩngĩkorwo kĩrĩ na anja. inakuanga na jawabu. Tũngĩthoma hau igĩrĩ-rĩ, Tukisoma hapo mbele, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, neno la Bwana linasema ya kwamba thĩinĩ wa Nehemia 4. Nehemia 4, Nĩ mũtanona? Nehemia 4 igĩrĩ nĩguo ndĩroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Sanibalati, arata ake na thigari cia Samaria irĩ ho, akiuga atĩrĩ, Ayahudi aya ona matarĩ nyama ingĩiyũra mũkuha mareka atĩa? Wathani harokuga. Amen. Atĩ Ayahudi arĩkũ? Wayahudi wa Gaza. Aya nyama ciao ingĩiyũra mũkuha. Amen. Wathani harogocwo. Amen. Mareka atĩa? Wanafanya nini? Ndarĩ na anja. Hawakuwa na jawabu. Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, Tena akauliza ya kwamba mareciria atĩ ona mangĩruta magongona no marĩkie wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe. wanafikiria hata wakitoa dhabihu wanaweza maliza hii kazi kwa siku moja. Ndoigĩire na ciũria-ĩ. Hawa maadui wameshaanza kupata Akĩũria maswali. ningĩ kĩngĩ. Wakauliza swali Atĩ lingine, mahota kũngania mahiga mothe marĩa macinirwo. wanaweza okota mawe yote ambayo ilichomwa na kutupwa. Mwathani arokuga. Bwana asifiwe. Ciũria nyingĩ. Maswali ni Ciũria mengi, itarĩ na anja. maswali ambayo hayana jawabu. Hata wakiuliza, Wathani atĩ nĩtũĩ mũrũĩre wa mbara. hakika ni ya kwamba tunajua jinsi ya kupigana Mũndũ vita. ũmwe warĩ mũrata wake. Mtu mmoja alikuwa rafiki yake, Wetagwo Tobias. alikuwa anaitwa Tobaya. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Akamwambia ya kwamba wegwĩciria nĩ athiĩte harĩa rũthingo rwakagwo. labda yeye alikuwa ameenda mahala ambapo ukuta ulikuwa Akĩmwĩra umejengwa. reke ngwĩre, Akamwambia acha ona nikwambie, karũthingo karĩa karakwo, hata kaukuta ambapo wanajenga, ona mũingĩ kahaica igũrũ, hata mbweha wakipanda juu yake no kũmomoka. anaweza bomoka. Mwathani arokumio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tha citũ ititwendagĩra wega. Maadui zetu hawatutakii mema. Ona kĩrĩa wĩnakĩo ndũrĩ nakĩo tondũ thũ nĩĩrendete. Hata kile ambacho uko nacho hauna kwa sababu adui alipenda. Ona kũu ũikaraga ndũikarĩte kuo tondũ thũ nĩĩrendete. Haukai mahali pale ni kwa sababu adui alipenda. Ona ngari ĩrĩa wĩnayo ndũrĩ nayo tondũ thũ nĩĩrendete. Hata hiyo gari hauna ni kwa sababu adui alipenda. Ona biacara ĩyo wĩnayo ndũrĩ nayo tondũ thũ nĩĩrendete. Biashara hauko nayo ni kwa sababu adui alipenda. Tũtiaragia maũndũ maingĩ. Maadui wananena mambo No mengi, magotire kũgiria mathiragia tũthiĩ. lakini hakika hawawezi Tondũ ithuĩ kuzuia kwenda. nĩtũĩ mũrũĩre wa Kwa sababu mbara. tunafahamu jinsi ya kupigana Bwana vita. arogocwo. Bwana asifiwe. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia inasema ya kwamba atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire nuthu wakati walifika nusu ya rũthingo, ya kujenga ukuta, makiona thũ ina ũru mũingĩ, wakaona sasa hawa adui wamejawa na ubaya. tondũ nĩ marona kũringana na ũrĩa gũikaire. No nginya ũkarora, Ni kwa sababu wanatazama hali, ũkarora ndakinya hau batiĩ gũthina. unatazama na kuona ikifika hapa ninafaa kuelekea wapi, Ũgũikara o ũũ, sio kukaa vile tu. atĩ okorwo ũrahoire mahoya ma thikũ ithatũ, Labda uliomba maombi ya siku 3, nĩndĩ wengĩ ũkahoya ĩmwe, siku hiyo ingine unajipata unaomba nĩndĩ wengĩ moja, ũhoya nuthu mũthenya. siku hiyo ingine unaomba Nĩ nusu. ũrabatara kũmenya Inakupasa atĩ ujue, tondũ nĩndamenyire mũrũĩre wa ni mbara, kwa sababu nimeshajua rĩu jinsi ya mbara yakinya kupigana hau vita. nguoya ikinya rĩrĩ, Vita ikifika hapa ninafaa nichukue hatua gani? maka rũthingo rwakinya nuthu, Walipojenga ukuta na kufika nusu, makĩmenya thũ citũ-rĩ, wakajua ya kwamba adui zetu rĩu no ciũkĩre o kũrĩa ingĩhota, sasa wanaweza pitia mahala wanaweza tondũ toka. no cionete tũtarona mĩena Ni ĩmwe. kwa sababu wanaweza ona kana kwamba hatuoni pande zote. Akĩmera rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka Akawaambia sasa tutafanya hivi, nĩ gwaka, tutajenga tũcoke tũige arangĩri. na alafu tuweke walinzi. Ithuĩ nĩ gwaka tũraka, Sisi tunajenga na arangĩri matũrangĩre. nao walinzi wanatulinda. Mathaa 24 Masaa 21 matũkĩrangagĩrwo, mnawekewa tondũ ulinzi. nĩtwamenyire
sababu tumeshafahamu jinsi ya kupigana vita. Hadi tumalize ukuta. Mambo ambayo umepanga kupanga. Vyema kuelewa jinsi ya kupigana vita. Wakati ilionekana wameshajua vile, maadui wao waliwatazama hadi wakamaliza. Kwa sababu jambo natamani nikuambie ni kama unataka hali nzuri ya kupigana vita, hakuna mlinzi utashika uweke. Lakini mlinzi katika nyakati hizi ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Yeye hakuna wakati analala. Hakuna wakati anasinzia. Yeye anaweza tuwekea ulinzi. Hao walikuwa wanaweka ulinzi, labda walikuwa wanakuja na nyakati. Lakini Roho Mtakatifu wako masaa 24. Ni kwa sababu umeshafahamu jinsi ya kupigana vita. Nataka nikwambie nini ndugu na dada? Kama kufahamu jinsi ya kupigana vita. Ni kwa sababu yeyote ambaye hatafahamu jinsi ya kupigana vita, huyo atashindwa katika safari. Kwa sababu safari si rahisi. Yeyote atajua ajue jinsi ya kupigana vita, mambo yako yote itaenda vizuri. Ukuta wa Yerusalemu hata ikiambiwa inaweza bomolewa na boya, na ikafika mahali ikamalizika. Sijui mahala ambapo umefika. Sijui vita yako unapigana na gani. Sijui kama unajipigania kwa mwili na damu. Lakini inapasa mtu ambaye atakaa kimya. Ni kwa sababu anajua ya kwamba hali ya kupigana vita ni kuomba. Yule ambaye ataweza anyamaze kimya. Hata kama maadui watapiga kelele huko, hawajui vile ambavyo unafanya. Lakini wewe ulijua ni kunyamaza. Ni kwa sababu hiyo ndio hali ya kupigana vita. Na tutaweza. Tukifahamu jinsi ya kupigana vita. Bwana asifiwe. Nataka usimame na miguu yako. Simama na miguu yako. Ambia Bwana nishike na mkono wako nikae pamoja nawe. Ni kwa sababu najua nikijua jinsi ya kupigana vita. Najua Bwana sitashinda. Nikijua kupigana vita. Mungu wa Israeli utakaa pamoja nasi. Bwana tubariki. Tutaimba Bwana nishike na mkono wako. Hata kama tutaimba fungu moja na kora, ukubali kusogea mbele za Bwana. Uambie Bwana vita zinapiganwa aina nyingi. Na aina ya kupigana vita ni nyingi. Silaha za kupigana vita duniani. Lakini natamani ulifundisha jinsi ya kupigana vita. Na ni kwa sababu hata kwa wale wanapigana na bunduki kubwa, hakuna anayeweza kupigana vita na Mungu. Mungu wetu vita yake ni kuna, hakuna anaweza kustahimili. Nataka tuambie Bwana nishike na mkono wako. Na Bwana ukitushika tutaweza kushinda. Katika jina la Yesu. Onyite na guoko tikara
matuko-inĩ maya tũrĩ maritũ, matuko-inĩ maya tũrĩ mena ũgwati, matuko-inĩ maya tũrĩ nĩ matuko ma ũru. Ora bashanda, ori bashanda, rikuri bashanda, Jehova munene wa nene wa Baba, Ngai wake wa ngora. Ora bashanda, nĩndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkanĩgetha ũnyonie mũrũĩre wa mbara, nĩgetha Imanueli, nĩgetha itare nawe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩgetha itare nawe mũnene wa nene, ũgĩthĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyongerera hinya Baba, nyongerera hinya ndagũthaitha, nyongerera hinya mũnene wa nene Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa igara nĩmenyete Mwathani. Labda umekuwa miongoni mwa vita kuu, na rĩngĩ ukoretwo ũkĩrigwo mũrũĩre wa mbara ũrĩa ũngĩrũa nĩgetha ũhotane, na labda wakati mwingine umeshindwa jinsi ya kupigana vita ukaweza kuwa mshindi. Nĩrenda gũkwĩra nĩ ihinda rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nataka nikwambie ni wakati wako wa dhuhuri. Ĩtĩkĩra kumĩra mbere ya Ngai, ukaweza kujitokeza mbele zake Ngai. Nĩndagũthaitha wĩ kĩgongona-inĩ, mwambie Bwana ninakusihi ukiwa mbele ya madhabahu, onyanie mũrũĩre wa mbara, nionyeshe jinsi ya kupigana vita. Tondũ mbara ĩno rĩu nĩndĩrona nĩnenehire na no ĩhote, ni kwa sababu naona vita imekuwa kubwa na itashinda. Na ni kwa sababu Bwana ana nguvu na uwezo. Unaweza tokea mbele ya madhabahu kwa tukubali kusimama zote mbele za Bwana. Ukisikia ya kwamba unahitaji ni vyema ukubali kutokea mbele za Bwana, na Bwana wetu atatubariki. Ukaweza kuinuka kwa miguu yetu. Wewe unasikia ya kwamba unatamani ombi, kubali kujitokeleza mbele za Bwana.
ciao no mũthĩ nĩguo mũthenya wa Ngai. Ũmũthĩ nĩguo Ngai arenda gũcemania nawe nĩgetha anjie gũkũrũĩrĩra mbara. Angĩ magiagwo nĩ athuri ao na makarigwo nĩ mbara hau ĩkinyĩte nĩ marigĩtwo ũrĩa mangĩka. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Tiga guoya, ĩtĩkĩra kumĩra mbere ya Ngai. Angĩ matũũraga na mathĩna maingĩ ma gwa mũciĩ no nĩ maraigua mũthenya wa ũmũthĩ ta maraigua guoya kumĩra mbere ya Ngai. Ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arĩ handũ haha. Ĩtĩkĩra kumĩra mbere ya Ngai nĩgetha Ngai witũ atwarane nawe na akũrũĩrĩre mbara. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ nĩ tũĩ Ngai Saitani ndagacoka gũtũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩ ũgatũhĩmbĩria na moko maku. Cũthĩrĩria ngoro cia andũ aya aku Mwathani. Ngai wa kĩgongona mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ mabatairio nĩwe na nĩ mabatairio nĩ hinya waku. Hamwe Ngai nĩ maraigua guoya kumĩra mbere yaku Jesũ. No matũrĩte marũĩte mbara itathiraga Mwathani. Na Jehova nĩ tondũ nĩ watwĩra nĩ kũrĩ mũrũĩre wa mbara. Ũka mũnene wa nene nĩgetha ũmarũĩrĩre ndagũthaitha. Hĩndĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ Ngai wa kĩgongona Baba matũrĩte magiĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Hamwe Ngai matũũraga magiagwo nĩ athuri ao. Hoi Ngai matũũraga ũnyui-inĩ wa Joyce. Jehova mũnene wa nene. Ũka Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩra nĩ kũrĩ mũrũĩre wa mbara. Ũka nĩgetha ũmateithie kũmĩrũa Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ndakwĩhokera kanitha waku Jesũ. Tuonie mũrũĩre wa mbara. Tũiyũrie na hinya wa Roho Mũtheru. Ngai wa kĩgongona nĩgetha tũikaragie mathaa 24 nĩgetha tũhotanagĩre ndagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩhoka na njĩra nene. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watwarĩria. Amũkĩra ngumo na ũhoti na gĩtĩo. Nĩ tondũ nĩ ciaku Emmanuel. Katika jina la Yesu. Igo maũndũ mothe harĩ we. Tũmenyete Ngai nĩ waigua. Tũmenyete Ngai witũ nĩ wahingũra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho waku Mũtheru twakũhe na twagwĩtĩkia. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Bwana ambariki na Ngai amwĩke wega. Bwana amtende mema. Asante. Si tumehubiriwa? Ithe tũtiaheo kiugo. Si tumehubiriwa? Ithe tũtiaigua kiugo. Si tupigie Bwana makofi. Tũhũrĩre Ngai kĩrũmu. Na tupigie mnenaji wa siku ya leo makofi. Tũhũrĩre Ngai kĩrũmu. Asante kwa neno nzuri. Thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩega. Naomba Bwana atuonyeshe njia ya kupigana vita. Ngai arokuonie mũrũĩre wa mbara. Ndio tuweze kushinda. Nĩgetha tukahota kũhota. Kila mmoja wetu tunahitaji nguvu za kupigana vita. O mũndũ ũmwe witũ nĩ arabatara hinya wa kũhota kũrũa mbara. Ngai tuhe hinya wa kũrũa mbara. Bwana tupatie nguvu za kupigana Yeye vita. Mwathani tunyitane hamwe twake kanitha wako. Tukaweza kushikamana kwa pamoja na kujenga kanisa. Mwathani wĩra waku jina. Kazi yako ikaweza kusonga. Nino wa Kristo Yesu dawe. In Jesus mighty name. Okay. Tukire na iguru. Tukaweza kuinuka. Njeteire wa Flora. Nimwalike Baba Flora. Nigetha tutware kiwango gĩa kũhotha. Tukaweza kuingia katika wakati wa kutoa